Ndũgamano cia mũgũnda wa kabuuri ka mũingĩ cia Thika ihoreirio nĩ ndũmĩrĩri ya minista wa mĩgũnda Alice Wahome ũrĩa ũhũrĩte mũhũri wa atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ thutha wa andũ kĩũmbe gũkorwo makĩyumĩria na kwenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda ũyũ nĩho endia mũthanga makoretwo makĩhũrĩra biacara yao mbere ya andũ aya kwĩyumĩria na kuga nĩ marairiga mũgũnda ũcio. Makĩenja mĩtaro ĩno rĩ marahetwo approval nu. Tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩenja mĩtaro kana gwaka atambĩte gũkorwo na approval rĩ. Acio maraheana approval mamenye atĩrĩrĩ matigane na indo cia werere. Na rĩu minista wa mĩgũnda Alice Wahome thutha wa gwĩkinyia mwena ũcio anĩrĩire atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ na ũrĩa wĩyumĩrĩtie arahũthĩra maratathi ma ngungo kuwĩgwatĩra no na akambĩrĩria mwako. Wameingia huko ofisi yetu ukweli usemwe na wakapata makaratasi ambaye imewapatia nguvu ya kuja kusubua wale tumezika na wale vijana wetu wanahangaika pale kwa mchanga hiyo jua kali. Ile shamba ilikuwa government land kuanzia mwisho mpaka mwisho. Vile mtu alikuja akatoa section of it ati ni private, haikufuata sheria inayofaa. Na county government wametuandikia wakasema hawakubaliani nao. Na sisi pia rekodi zetu hazikubaliani na hizo makaratasi zao. Maratathi maya akiuga mateithĩrĩirio kũrutithia nĩ maabitha erĩ kuma wabici-inĩ cia mĩgũnda, maabitha arĩa ekĩrĩte mũhũri atĩ nĩ marĩkĩtie gũtigithio wĩra ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Wale watahusika na maneno kama haya watajikuta bila kazi na wakijibu maswali kwa DCI na kutoka hapo kwa DCI ni mahakama. Oho no ũrĩtie maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra wĩra mũgũnda-inĩ ũcio mehere nendia ya mũthanga macokererie ho mathiĩ na mbere na wĩra wao. Police officers that were here yesterday, as I leave, tafadhali get out of here as fast as you can. We will not allow them to be used to take this land from the government of the Republic of Kenya. Eka ithatũ cia mũgũnda ũcio nĩcio iregwatagĩrwo na njĩra ya ngungo, Alice akĩhemũka na mũhiũ arĩa maramereria mata mĩgũnda ya mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.